Aikari a Tana River nĩ magunĩkĩte na wadi cia atumia cia kũherwo ciana o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthondeka mĩrimũ ya higo iria ciĩkĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 450 hamwe na indo cia mataneti cia ciringi mirioni 40. First Lady augĩte nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti hamwe na ikundi cia kũheana ũteithio nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ya kũgwatanio na mũno makĩria kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The well-equipped new modern maternity and neonatal unit, which we have commissioned, has not only ensured the safe delivery of babies and availability of post and antenatal care for mothers, it has eased the congestion previously experienced. Margaret Kenyatta augĩte ũndũ ũyũ ũkinyanĩire kumana na ũteithio bũrũri-inĩ wa Amerika. Efficient health systems are critical. It's therefore my hope that we can build many more partnerships that help us sustain these systems. And I will continue to pledge to work with you. Nao atongoria a mwena ũcio nĩ mahĩmbĩirie itacũkia rĩrĩ rĩa First Lady makiuga kaunti nĩ ĩrongoreirie kũnina ikuũ cia ciana nini. Kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩhotorete gũkinyanĩria guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.